Nĩ jirani yaku. Aikari arĩa marabatara gũkĩrania matũũra-inĩ ma gĩcigo mbunge gĩa Kipipiri na Olkalau makĩhũthĩra magũrũ, nduthi ona kana ngari maya kũhũmũka thutha wa itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩa waki wa barabara na ndaraca njerũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyitithania icigo ici igĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara na ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara kaunti-inĩ ĩno Peter Karanja augĩte barabara na ndaraca ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũra matũũra makĩria marĩa aikari mathĩnĩkaga nĩ gũthũkanga gwa bara. Barabara ĩno thirikari ya Dr. Kelly Badilisha nĩ yaugire nĩ kũhingũra hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura, na koguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũkorwo gũkũ nĩgetha tũhingie kĩoneki kĩu, nĩ tondũ nĩ bara ĩkoragwo ya bata mũno, nĩ ĩranyitithia wondi igĩrĩ, wondi ya Kaimbaga na wondi ya Kĩbĩbĩri, na the same time ĩranyitithania constituency igĩrĩ ya Olkalau na Kipipiri constituency. Na barabara ĩno ndũrĩte njaragia ũhoro wayo na nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ kuma twaheirwo wĩyathi 1963 nĩ hĩndĩ gwatarũrwo. Ũguo nĩ tũrona Badilisha nĩ ekĩte wega mũno tondũ nĩ akĩra atongoria arĩa angĩ othe manoka. Na nĩ tũramũcokeria ngatho na tũkoiga ũguo ekĩte athiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria nĩgetha onayo Nyandarua ĩkinyĩrwo nĩ ũtheri. Mwena-inĩ wao aikari matũũra-inĩ marĩa matanyĩtwo kũnyitithanio nĩ waki wa barabara ĩno maugĩte wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra nĩ ĩgũkorwo na umithio mũnene harĩ kũgacĩrithia biacara ya ũrĩmi na rĩrĩa marabatara kũmatha motungata matiganĩte. Rũĩ rwitũ nĩ tũkũgĩa ndaraca ona thoko nĩ ĩkwagĩra nĩ tondũ tũrĩrutaga irio citũ mwena ũyũ tũgatwara mũrĩmo ũrĩa nao makaruta mũrĩmo ũrĩa makarehe gũkũ gwitũ. Ũguo nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩno, nĩ ĩgũtũhũthĩria tũkoimĩra harĩa ha guka, mũndũ ũrenda gũthiĩ Nairobi agathiĩ, mũndũ ũrenda gũthiĩ Gilgil agathiĩ, ona biacara nĩ ĩkwagĩra. Karanja nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria a Nyandarua harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa matũũra. Ũrĩa ngũhoya na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũnyitanĩri kũrĩ mũingĩ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrutĩkĩte wega, nĩ tondũ MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga, MCA wa Kĩbĩbĩri Mheshimiwa Ngece na Dr. Kĩrĩa Badilisha gavana wa Nyandarua marutĩte wĩra me kĩndũ kĩmwe, na ũnyitanĩri ũcio nĩguo ũtũmĩte wĩra ũyũ ũkinyanĩre, na tũkaiguithanĩria atĩ ona ndaraca nĩ tũgwaka twĩ hamwe na mĩena ĩrĩ nĩ ĩkũruta bajeti nĩgetha ndaraca ĩyo ĩkorwo ĩrĩkĩte. Na nĩ tũrageragĩra mathĩna maingĩ niĩ ta niĩ ũmwe tondũ ndĩ haha rũĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwaura ndũraga kũu njagĩte nginya kĩ njagĩte kĩ na ndithiaga kanitha nganina mĩeri 3 itarĩ ndathiĩ kanitha. Na rĩu kuma hau tũrĩ akenu tondũ nĩ tuona ũtheri nĩ watũkĩra, bara itũ nĩ ndarũre na marĩa mangĩ no megwĩkwo na ndaraca nĩ tũgwakĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.